maundu ni makamakagia Jagage toro tene tondo aku Koto yukora gonde donikira Waria kana wikare osio tivena Ani wewe kuwetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nye mwaide wakine aku Niure ugukakanua muthenyo mwene aku Johnny Beke Uwekago ate Wetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nye mwaide wakine aku Niure ugukakanua muthenyo mwene aku Saka Junior Wake Haji Nani ende wagatundu I tell you Etatiga Queen of Murima No nyonagera masharia Ibla Wetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku Nye ni aku mus Ogo ni Koinoro FM ni muciĩ wotiginotana muthenya wa Tuesday uria tukoragwo tukiriria maundu mega mini na youth na maundu megie wendo kana tukaria ohoro wigie my story na muthenya wa umuthi ari tariki 24 ni kuga mweri wa April wi hakuhi muno makiria twerekeire ri gukorwo tukiamba mundu gwitwo muru wa Ngai ndio maundu 1 2 3 tukorwo tukikungwira Easter ciana cierekeire kuinoka ndina upwate mucie maundu maku mothe mesa waginyagia wira-ini karibu tena sana jitagwo Joy wa Mashari. Alright, kama kawaida kama dawaja badi tumunakidia tukoje mwanya dhira Joy. How are you doing, man? I'm doing better than yesterday. I know. How are you doing? I'm well, cannot complain. You're looking good. Thank you, baby girl. Yeah, today you're looking handsome. Thank you, lovey. Handsome, I lovey. Thank you. Hey, Chineke me. I'm into my lovey. Kwara mati ya soviga. Sofiga no horaria. Sofiga. No horaria. Ni muini. Vamos ni ira. Boneta vega. Ena wigi teno yakwa. No. Ndonire mundu reko kayo koinia ginya wigi. We tho ciake citinge muona. Ne mohithe mathagu-ini mairinda. Camouflaging. Ndo ahithetwo. That was a good one. That was a good one. Ate araugire hawamuoni ngo. Amepita Kisimayo. Akinendaga no korona yorari oho kimwethari uruzurugira muoni ndoge mutambura aunge mtambua hata wewe kama ni nani wesi moja ina kabobu taka kwa noka uga ketika goro kauni kandu arahuriria andu kidogo itondo kinya gikira kiu kingiri na meno gekaruta rua cokane arutanie kuda gikora kindu kia goro kindu gucokate so vigane muhiu ya moto kama pass ni moto kama pass otherwise kodi kwema auga mweri wa April gukawukite inakuja auga to muru wa mundu next week ni April ura mundu daukia bo kitribo ini kiu hau mweri 5 mweri sigara mweri 3 girogio 5 tukione kulikia musara ri ako atumbukite ngera tweterere yake atia akora ri gitamba gya kanitha gitarukanite maita me one hu na hono gu mweri mu tugeterere Fool's Day mimi niko gagari niko rada na ndigitikira gukorwo tingihenio hapana Fool's Day dogihenio Fool's Day ni gatha mohoro ndio ngindahe ngukora tufati kugarurukanio aria mathoma mohoro moke mwena uyu ungi yes tuke news atigathome mohoro makinyaniru tuyethere mohoro maitu na bite situ yes okay tuna mbere kuri habino ndatumwo ni Benjamin anena itu thome no ingi
Soma hiyo. Kwanza nani abirire yaku? Hau iguru biu. Thome nigetha tukĩatini. We no urambĩrĩria? Niwe. No ndĩgakorwo ndĩti nyamũ njega. Acha ndingĩkũhĩngĩca Joy. Thomo ria handikitwo. Nikiruga kiriko giki. Othi mare ho handiko ndoni. Ndera bori ni mumite Busia FM. Ni wikwa to wito we museo. Ni twauthoka kilunguni cha ahadi ya bima. Kile ketetwe ukakuni kambuni ya insurance ya. Omonde ekana na zu eo. Omonde tuyenda tuambe kumanya insurance ni chao. Nato ikono ikila mono insurance ya uti. Insurance ya uti na mauseo mayo. Introduction. With wawe mundu museo muno tukambea ya chwe kutia insurance. Ko une tuasewe na insurance we na u na ngo ya unkinto wambesa ila wevuiliwa ni maintain na nini ndio kilela bawe nisema nibikwa to bitu ni wakuzoma kindu kya mala moya tunamba kuma kizemeni ni kusema kutabia kuma kamwena oyo kuma ba ekana tumini ne umunthe acha tu ethana ona musensele wa gitawa presenter waku Kilonzo nene siona kuna wansoma ukendo wala labda ni wona waileta kuosa insurance kana unengwa maule sio mbeange kukonywa insurance na mauseo mayo gitawa wa masadia tuna namba kuthi mbleki tukava tunengelelia mweni tina mweni mwenike utuzembele ile kukumu ciana sokana mugeni nicingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari ni rarekereria uhoro wa basariri mahe ciana basari iria itari no hoti muikari wa Nairobi woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku maturaini Dagoretti South Edition turakaribisha Inoro guku gwitu na no nyende moke twariririe uhoro wa guthii wa na mbere mata maundu mamwe ta guthondeka bara na urugi wa njohi ici ciroraga andu ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa gatatu nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall wiyumiri utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ wonjoria miako ya nyumba barabara ugima wa mwiri ugitiri githomo urimi gatagati ka mangi maingi na ni turanyita baru muno tauku matura-ini ni turauga ati ni tumanyitite baru na njira nene hihi ni umithio uriku ukinyanirio na ni moritu mariku magumeire aikari ukonyitanire na andĩki a mohoro ng'ang'a wa Njoroge Wainaina wa Kamukwa na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngũrani hamwe na muingi andu aingi ni mekwiyumiria kuma matura mothe kuma kuria Waithaka kuma Kirigo Ruthimitu Oriruta ona Ngando ni kwambĩrĩria thinacira cia hwaini nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya wa Wednesday ni tukoragwo na mugeni each and every Tuesday na muthenya wa muthenya na muini oyo wa kahinda gaka etagwo
ndukarakare ndarathimwo na ndugatengeranie nanie nikigeranio itokite garugio kirathine kingi. Wow. Finally, brethren. Yes. Guy, miaka igane yo. Miaka 20. Miaka 10 hakueneta twina. Long time ago. Ndio muoyo. I know. Rose. Yes. Kwero atia? Gutina kaulu. Rose Praiser. Rito no wasajire tutia gwita oguo. Mwajita Rose washanga. Ni Rose washanga. Na nigetha hii for example rege mundu niki gugu. Ndio kongeririkana maundu maga. Ndenda hutie rwimbo waku hanini nigetha muthikiriria menye turakiaria nao. Kana nigwikirira kana niwe waika itugo akapela no nyine. Okay. Ndakwirokire wira lele maria Jehova renda gwika ni tondu ni magukugegia na matumio mukuiririe ni tondu wendana mundu nawe ti muru wa Adamu ni Ngai uria turaga muoyo ena macokio murioria ndukarakare ndarathimwo na ndugatengeranie nanie nikigeranio itukite garugio kirathine kingi. Wow. Umugambo ndwagicokire twakurire utuire ku akuo mwana witu uganaro waku ndarwonanga ndakiuga utucerere ariguo handu hakwira gwatirwo cianga ndi praise anga ki tatunyite ogeni na wira muthikiriria witagwo umete ko ona tutikwenda rugano rwa ugikura tuthie direct kuma waina rwimbo ruru njitagwo Rose Praiser kana Rose washanga andu enzi zile za mwanzo ndio majwe Rose washanga no ma digital matikijwe Rose Praiser na nini nyinite rwimbo ruru ngoretwo industry-ini ya uini kuma ndina miaka 14 nginya riu njiga noguo meigi pio no kai pressure iria ikoretwo kuo ni pressure iria na une hodere pressure iria ikoragwo uini-ini ri ungikorwo utaremenya wega ni ukumarithwo ni tairiko kana ugaturagio karungubi uiguage gukiinirwo na gukunja no we muhithe no aria mehokete Ngai matithiraga tondu mbego ya Ngai ndiumaga. That is true. Na nikio ndiguku muthenya wa umuthi kwira acio mari hau ati ndanakorwo gatagati-ini ka ruo ndanakorwo gatagati-ini ga thina no Ngai agathara na njiraga muini wothe uraingira industry-ini uke wihamite uracemania na mikora ugucemania na oragani ugucemania na arogi o industry-ini iyo magituaga ni kuina maraina nituga ni ahunjia ndenda o maundu ta mana kana matano ati nie ndanekora haha o maundu mana tu kana matano nigetha njagure kiria ngwenda. Ndanekora thiini wa itura ritagwo Nembu muini akanjira thie kou nikuo kwendagio CD na kwendagio thinacara kumbe atumite ngeni njuragire kuo. Hena rungi ndendaga kurengwo kuguru ngithie kurengwo ta rucio ngihona Thursday na irima ririo haha riri na evidence ngithie kurengwo rucio ngihona thibitari ngomete thibitari. Hari na rungi mutumia wa devil worshipper akangora wira-ini akienda kunyingirithia kuria tondu mwena wakwa ngoma hindi ria wina njata ni wonaga na mwena wakwa Ngai ni wonaga koguo ni makugucanagiria mari eri o mwena uria uri hota. Hari na rungi ndendaga kuragwo Kayole Soweto ni murogi munyite munyite kinyamu giake kiandikitwo muganga kutoka Kitui gamunya na ngate. Hari rungi muini fulani athiete na CD yakwa oku Soweto anga nikuo ndioneire maundu maingi tondu nikuo ngiturite agatwara CD yakwa na agathia kauga ucio ndirenda aguruke we hamwe kari meigiatia wone mau mangiri turi uka tondu mahinda mari okuo magucoka heka mwajigwa ugikuruhanio nake na hari kangi ndetagwo Al Shabaab kau niko turenda
kau niko ke twambirire na kau wathire atia ate negwakeire muthenya ta mithenya iri ingi rucine ngiukiranga by the way na station ino nio yala munyaga magatheti kula munya gweta wagoto muramura kumuramura magatheti ri ngikora ni ndirara murwo no urathoma ngatheti-ini what do you no mean tini ndiramenya ni andu manjukiria manjira rosi nduhingurire station ino turi guy kwa ino makejera hingurire TV ndahingurira TV ngikora ni nie ndi haria na hindi yo ndi haria ri jiganetio na tumithungu tutatu ndio kane tumuoria kaniki riu nie nie munene ni tare nie commander wa tumundu turiku what yes ngiuga atiriri handu ha ndirorere haha uguo na ni tabarire ndo ni guthire rathira ri nie nguthie ngure ngatheti-ini tondu ndakiiyuritio magatheti-ini ati ndi arisa ndaiyuritio magatheti-ini ati ndi Al-Shabaab na ni ithu turoraganaga kuria Westgate. I remember that story. You remember? Aribe ogwethaga ungi atiriri muiki ucio aribe ogwethaga u na hindi yo ndari innocent ona ndiakiri mujanja ta thaa ici thaa ici ona ingĩigĩrĩrwo kĩũndũ kĩu no kĩoneke tarĩ ma atiriri Rose tucoke thutha wina mama ndwaribe ndiarĩ niĩ ndũreke ngũyoro Joy ndwĩrwe no ũcogere ngũĩ wathiri atia nona nĩ ndathiĩ kwĩgũra ngathĩti-inĩ ngĩkora nĩ manenie ũkĩona nĩwe wegũra na hĩndĩ ĩyo rĩ ũmenye njikaraga Kayole koguo ndinagũra Kayole nĩ ithirire igũrĩtwo igathira ngathiĩ nginya Umoja magũrũ kũu nĩkuo ndoneire tondũ nĩwona Kayole nĩ manjũĩ so nĩ magũrire mũno mone ngĩnyarirwo na ngĩnyarirĩka ngĩthiĩ nginya Umoja kũu nĩkuo ndoneire ĩmwe ndokire ngĩthomaga ngari-inĩ marigagwo atĩrĩrĩ mũhiki ũyũ ũrathoma ngathĩti na ti kawaida rĩ matiramenya nĩ ndĩrethoma twĩna tũmĩthũngũ haha no kĩrĩa gwathire rĩ twarĩ na mũcemanio Dandora wa atungatĩri niĩ nĩ thiaga rĩngĩ ũguo na njiarĩtwo nĩ mũtungatĩri so ndĩo mbeũ ĩyo rĩu tũikarĩte thĩ rĩ ngĩona baba nĩ arahũra thimũ ngĩrigwo baba arahũra thimũ nĩkĩ na twĩ mũcemanio-inĩ na mũcemanio-inĩ ũcio no nginya wĩigĩrĩre igana ũkiuma ngĩona tondũ ti kawaida gake kũhũra thimũ njege kuoya acokere rĩngĩ rĩ no nginya akorwo hena thĩ ngĩigĩrĩra igana ngĩigĩrĩra igana na ngiuma na mbere marahũra nayo nĩ ya baba na marĩ o gwitũ mũkũrwe-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo anti-terrorist nginya nĩ ũkũgĩrwo rĩu ũrauga kĩ mathiĩ na kĩrori gĩkĩ kĩao kĩa wanajeshi nginya gwitũ na gwitũ nĩ haraihu mũno magĩthiĩ nginya mũkũrwe-inĩ handũ hetagwo Gaikundo kũnene kũu Gakĩndũ mathiĩ nginya kũu rĩ makora mũthee baba nĩ bishop wa Pefa mamũkora kũu mamwĩra morio muo borithi ciagĩra kĩgwakwa ciĩhamĩte makiuga ithuĩ twĩ anti-terrorist tũndiraga na wahalifu mũthĩ akĩmera gwakwa nĩ ahunjia nderaga nake akĩrwo terrorist nake akĩrwo ithuĩ tũtiũĩ nĩ ahunjia oreraga tatĩ sheria cia mũnyita na problem na macida no nginya tũngĩmũikia ndani makĩũria rĩu mũraria ũhoro wau akĩũria wĩna mũirĩtu wĩtagwo Rose Mukere nĩwe tũrenda tondũ namba ciakwa matirĩ no nĩ mathire na kĩbandĩ yani tuge nona kanyamũ getereri getagwo gatũĩ gaka waihũragia nĩgetha ũheo kĩbandĩ nĩko kamatwarire nginya gwitũ village kwanza kũndũ ona thaa ici ũngĩnjetha ndũngĩnyona no nĩ mathire rĩu moria nĩ baba mũrenda ũrĩkũ rĩ makiuga nĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Rose Mukere akiuga nĩ mwarĩ wakwa na arĩ Nairobi naumire gũkũ e mũirĩtu mũnini mũno ndĩmwĩrĩga akĩrwo rĩu nĩwe tũrakenda thaa ici
akiheana namba yakwa tiho ndoire ngikora namba ĩno nĩ ya baba no ti baba ũraria mararia na ile Kiswahili yao. Habari yako wewe mwanamke? Iko wapi wewe? Wewe uko wapi? Na umeshikwa na sheria. Ngemoria nimefanya nini? Nyinyi ni akina nani? Sisi ni anti-terrorist. Ngemoria mnafanyaga kazi gani? Tunadiriki na wahalifu. Gemera mimi ni muibi, mimi sio muhalifu. Tunataka wewe muibi. Agetwira kwina kesi rathie na mbere. No nie ndiramenya ni kesi iriku. Tondu nona riu ngatheti cigucoka ciume baadaye. True. Riu ngimera nie ndenda dola thaa ici but ninaishi Kayole. Niguo manjirire kesho tukutane na Robiaria by saa 2. Niguthire riu. Riu ugwika atia? Na megicagi. Aiko marakugira gicagi ri bisofu. Riu mona kana baga kugithe bati gwikugira nginya kioro. Tari githio. Tugithie riu ngira tungateria atiriri riu ri nie kuri andu maretwo nona na mauga thie Nairobi area magitwira ruci nduguthie wiki tondu wathie we wiki ri either andu acio ringi no korwo na ti borithi ni andu aria moraganaga na andu ni marora tukwage makiuga ni tugagutwara koguo ni ndatwarirwo by thaa 2 twari kuu no matiakinyite riu uria wari na wafuatagiriria uhoro ucio muno ri niwe wokire nginya haria turi na akarigwa ati muhiki warehwo ni andu aingi mena thuti na tairi kari wa muthemba uriku magioka makiuga who is Rose Mukere ngiuga nie akenjera nifuate Tokana pamba nayo fuata mimi nyuma atugete imakemwena na ujue huyu ni mchungaji mumepeleka huko tumepeleka gaidi alorire thutha akiuga ate sheria haijui mchungaji akishikwa na hatia mure yagira irio guku ngai mwathani gitoro nginya Karungufe ni karumu kena mafairo aya makrimino ugisomonero ga ngiikara thi riu tutigiikarite oguo tuikarite makenjoria atiriri riu ndakire na karatathi arandika akanjoria kuma riria wanjiriirie kuhuthira thimu ri uhuthirite thimu cigana ngimura thimu ni huthirite nyingi akenjira taja kwa majina ngimura ni huthirite Motorola ni huthirite Nokia ni huthirite ciothe ingikigeria ria ngukienda guikara nayo makenjira na maeneo ya kuka kuria ndanaikara muru wa Ngai Innocent ri kiuga ta ya baba ngimera ndie ndire kundu kungi njui Kayole no naguo uharifu ri wekagirwo Isiri anga Westland aria ma communicate goguo ri mari Isiri Westland tumundu tou tumithungu ndwe ni kuo tuikaraga Kayole ndungituona Kayole ni kwa Gikuyu ko ndungiona tumundu tatu ngimera njikarite o Kayole na mari eri aria marahoja riu ni mararora makona gikiangano githegere kia mundu tigitoi otire kindu kirahara makenjoria na namba cia thimu ri uhuthirite cigana ndahuthiraga 2 ngimera makiandika marora namba ici ri makona iria ikite uharifu tie mwe ya ici no ino ikite uharifu ri irathoma Rose Mukere yana koro yaku faga Bena yorogamire uta prosecutor Ajoy ukira so kana baile na mbere irahuthira ri oma irathoma nie Rose Mukere makinjira atiriri kwa hii namba akinyandikira namba yari 0712 kaundu ta kau akinengereria akinjira uko na 50 bob kwa simu ngimera sina eni makinjikirira thimu-ini riu yakwa makinjira tuma kwa hii namba ndatumero ka Rose Mukere sent by Rose Mukere
Rose Mukere. Ngetumira hai karigwo ndi kibunga maca maranjika Kana nĩ atia? kana oro uyu ni wama yokaga Rose Mukere makijuria ati imekuja jina ya gani imekuja mimi Wewe umejitumia. Nimejitumia ikakuja mimi makejera na how comes inakuja jina lako ngimera ona ile mone ndaihuragia ngimera si nyinyi ndio mumetokea na hii namba inyo ni nywe mwageire kunjira Nimetoka wapi? Ritwa riri riroka haniki na nie ni ndamuhe namba iria huthagira Okay. he gugituika riu ni ndutwo karumu-ini kau Utwaro. ikangi Mari uyu kari ukai. Uthami ukangi. Ona kana riu we nwambiriria gwika ati. Okama fairo. Okama fairo. Kawira kau gakwa ka muhojio ri gake ninire almost mathaa ta matano ona o marakirigwa ati ritwa ni nie ID ya ritwa riri tini ID tiri ID namba tini no ritwa ni mimi na muragani ri ekire ati akwira kou ni muthungu no agitwa Rose Mukere ina mundurume kamoria atiriri Jumu nasema ati amekufia huko na huyo ni mwanaume how comes inakuja jina langu no cio ni mundurume wiko uthiini makanjira we ndie unafaa kutuambia riu bakwirite uguo gwika atia riu mwico ni mutingo yo kamba gucoka na thutha gukirite guguthia the mwico gutwarwa rumu ingi ya gatatu ya keri okay ngihonjwo from uria ya makuhonjaga nie ngacokia uria ngucokagia so riu ndakinya kuria ri makinjira bado ndume mbeca ona ungimera ndire kindu thimu gituma makinjikiria nie nyanange ndumire kindu gitari muoyo atiri ndumire 50 yakwa emerio ona ndore ndingo yesiana ndingo marehire 50 yakwa emerio aya ngimera cina makindumira ngeikia makinjira atiri sasa uri ogwika we okwamba guthie twakubatara ni tugugwita anga ndaikarire mieri iri ngioigwa gathimu ngeigwa ndoke igoti-ini alafu andu aya ri ni bane matiaharagiriria mundu ati unafaa kurudi kotini hii tarehe magwitaga uguo ta githogothanio kia mundu ngeigwa kuja kotini kesho he etingethie tondu kesi ino ri ti amukururio wa andu ni mimi personally koguo matirabatara ati andu angi ana guku no maranjita riria riothe marenda ndathie ndakoire tumithungu tuikarithetio tutatu na ngathitio ndie kari ndikuhurira mbica ngutumire no tulibatare tukwenda kumiona muno ni ngugwethera ngutumire tumithungu tuikaritio hau mwena uria na ni riu ngeigwo mwena uyu cira wakwa wakinyirirwo githe ndiagitwo ndukirugamaga haria etagwo bao-ini ndarugama hau hena Biblia ni wihite na ni cira wa kugwira utoi ndaikara hau ri gukirwo unasikia ngaruga gani ngimera Gikuyu peke yake atiri nigetha njoherwo andu igwa rugengi ni nigetha kwage mundu ngimenja Gikuyu cira uthire gukirwo we ongeaire ruga unajua tutakutafsiria riu nie ngagicokera ngerwo maneno utakayosema katika hii koti ni ukweli mtupu ngauga uguo riu ngugika atia no riu tugithio rona mbere ri nao ni manjuragirie no he muborithi wa Ranger anjeire Rose wathie haria no ona uria wothe woririo turungu feini ucokere oro uguo tondu riu uria ngihingica na kanua niguo gukuoha riu nake njira atiri hari mundu witagwo prosecutor ndanjirire oro wa lawyer tondu ona lawyer ni ngiri ona ni njui ni wake akinjira he mundu witagwo prosecutor wira wake ni gukuonithia uguo kuri ni wikite waigua uga ni wikite ri be cool tondu riria ukurakara ucamuke ri ukwaria matuhuhu ukienda kwi defend akinjira we be cool no cokie kiuria with calmness
ngimenya we ndunjui reke nginye ho anjie ngoma ani nyambie ciakwa Wite faga. akomenya nyume akomenya nyumite ngiri riu ndathie ri ni agukirani mu prosecutor ucio ngegukuria ciuria nyingi biu akuga atiriri na nikiambia koti hii ati huyo alikufia huko ni bwana yako, naweza kuwa nimesema uongo. Ukamwira the hakiri kiruga ani ukwiritwo ndukaruge ukiuga atia kunege na ngiuga hizo mavitu hata siwajui, hizo mavitu meupe hata sijaiongea na kimoja. Nikuyohithia kwĩrĩtwo ndakaraka no rĩu harĩa-rĩ mũborithi ũcio arĩ oho akĩnjĩka ũũ ndathithinĩte kwanza ngiuga hizo mavitu zinakaa sijawaia ndatigaire nini kuwa cihana tũthamaki atĩrĩrĩ ndũngĩararire ũngĩagundĩkirwo mĩaka we kumbe o gĩtagatĩ-inĩ kĩu kwĩna roya itoya umĩte kũ kana nĩ wa thirikari kana nĩ wa nako no ũma nĩ atĩ roya eho nena all evidence athiĩte gwa Safaricom agakirem thimũ yakwa na agakirem iria ciothe cia connectaga na andũ acio. So he mũtumia wĩtaga Mama Jerry ahũrĩire thimũ ndĩ crusade hĩndĩ ĩyo Westgate ĩyo ĩragwa rĩ ndĩ crusade twĩna my brother nĩ bishop koguo twarĩ nake crusade Kĩrĩnyaga. Mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩ Rose Praiser wĩkũ, ngĩmũra ndĩ Kĩrĩnyaga. Nĩkĩ ũreka we na nĩ ũraigua Nairobi nĩ gũthũkire? Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra Westgate ĩgũire. Ngĩmũria Westgate ni nini? Rona kiugo kĩu kĩa Westgate ni nini? Nĩkĩo wahonokirie ũguo? Nĩkĩo kĩahonokirie gĩcanga-inĩ kĩu. Rĩu jaji rĩ akĩũria nani akona hii kesi? Juu hata mustakiwa hajui Westgate ni nini. Juu tunaongelea una Kayole. Hau nĩho ndahonokeirio na ngĩtuĩka settled. No nĩ ndambire kũguthwo ĩtagwo igũtha tondũ ndiaumĩraga ũkĩihũrĩtio ngathĩti ona nĩ wega hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na social media ndiacambire wega na ici nĩguo ngĩcambĩ ingĩcambĩte ngohokwo nĩcio tiga rĩu Kayole nĩ wamunya kĩnyamũ kĩa mũrogi. Kayole ndamunya kĩnyamũ kĩa mũrogi atĩrĩrĩ ngabĩna maũndũ asa kĩahandĩtwo kanitha-inĩ nĩ mũrogi kana nĩ muganga? Nĩ muganga. Kĩandĩkĩtwo atĩa kĩnyamũ kĩu? Muganga kutoka Kitui. Na wewe ukasema nikang'oa tondũ kanitha-inĩ wao hakihandĩtwo peba-inĩ rĩu rĩ hena gĩa peba kĩonereria gũkũ nĩguo kanitha ĩrĩ o hau kando rĩ hena muganga kutoka Kitui karoretio na kĩanda ukimenya titawe ngĩthiĩ ngĩmunya ngĩte ngĩcoka hĩndĩ ngĩkora nĩ kĩhandirwo rĩngĩ ukĩmunya ngĩwamunya rĩngĩ ngĩwate rĩa gatatũ ngĩkora nĩ gĩthimindĩre nĩ mũganga wĩna indo nĩ mũganga wĩna tũindo tondũ menye gacĩra-inĩ kau rĩ nĩko main road koguo andũ othe nĩho mageragĩra nĩho akuonera customer. So ndakinya rĩ ngĩigua mũthũngũ augaga friction nĩ tũmaga kĩndũ gĩtuĩke ngĩgĩka ũũ ũkĩnyumunya na pastor akĩngora ngĩka ũguo akĩnjĩra dada Rose tondũ arĩ mũikamba na nĩ ikamba rĩngĩaga kũhonoka wega rĩ rĩtikoragwo rĩrĩ ikũre rĩbataraga rĩhonoke wega tondũ ũmenye mathĩna ma arogi na kĩrĩa rĩ kwao nĩ cash crop koguo nĩ moĩ ũndũ ũyũ nĩ ma mũganga ũcio ũrĩa arauga rĩ no eke mũndũ ũguo akĩnjĩra wei tutamfukuza na maombi. Ngĩmũria pastor tangu nikuje hii kanisa nilikuta hii kitu hapa na mfukuzagi wacha nifukuze na mikono na sihilipandwa na mikono na mimi nitang'oa na mikono nĩ gũkorwo nĩ mathĩna thutha ũcio kana nĩ atĩa rĩu ũrauga atĩ akĩrĩ ho tũkĩte akĩrĩ ho tũrorete na ndarĩ na crusade ya my evangelist by call koguo ndathondekete crusade ya thikũ cigana. My sister akĩhũrĩra thimũ kuma Karatina akĩnjĩra Rose gwakwa nĩ gũthũkire reke njũke nyambe ndĩhithe gwaku thikũ cigana ona we nĩwe ũĩ ithatũ
narĩ na kana gakenge kanini na ndarĩ na thimũ ahũra na ya neighbor ngĩmwĩra we ũgwĩka atĩrĩrĩ ũkumĩra handũ hetagwo tirumu waumĩra handũ hetagwo tirumu no kinye by thaa thita tondũ ndĩna gĩthomo wakinya rĩ ndereba ũcio mwĩre nĩ wakinya na ndũkaume hau tondũ wauma hau rĩ ngũgĩkũruta kũ na ndũrĩ thimũ niĩ ndathire ngĩkinya kĩndũ thaa thita na nuthu ngĩkora ikarĩte hau ena stress tondũ nĩoĩ rũciũ wao no age kũthiĩ na nĩ amwĩrire athiĩ na ndarĩ thimũ rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ we ũka tũthiĩte ũguo he handũ he family bank ũgĩkĩra rĩ ĩtini ũcio ndagũthwo nĩ gĩkari kĩa gũthiĩ Dandora ngĩrũndwa thĩ rĩu kĩahũrire bureki ndĩ rungu kumbe mũganga ũrĩa rĩ nĩ atũmanire gĩkuũ harĩ niĩ nĩ machungu tondũ ũmenye andũ arĩa in spiritualium nĩ monaga koguo nĩ marona ũyũ nĩwe ũreka ũyũ na ithuĩ tũkũmũtũmĩra gĩkuũ koguo agĩikirie ngũthwo nĩ ngari nayo ngari rĩ ngĩthi gũkĩra ya ngũtha ndagwa yahũra ĩtagwo kĩ bureki ndĩ rungu rĩu niĩ ndĩ kũrĩa rungu ndonaga igũrũ rĩandĩkĩtwo gũthera nĩ gatũrũme ngari nĩguo yandĩkĩtwo aca matu-inĩ ona kĩbaũ kĩa matu-inĩ marusi wekaima kĩbaũ kĩa matu-inĩ kĩandĩkĩtwo gũthera nĩ gatũrũme tondũ nĩ mũnyire kĩa mũtanga rĩu githĩ ndirakĩona ta nguire no ngarigagwo atĩrĩ thauti ĩno ndĩraigua nĩ ya my sister akĩrĩra tondũ ndĩ rungu nake ndereba rĩ nĩ kuma arauma arore mũndũ ũrĩa oraga ngiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ we mũndũ mwe very strong no my sister ndĩigua my sister akiuga atĩrĩrĩ rĩu mamũraga nguonio Kayole no atake nĩ akinya Kayole ara kũmenya ona mũndũ ũrĩa wĩgu araigua ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ Kayole tondũ nĩ ũgũthiaga waigua wĩ mũritu rĩ ũgũthiaga kwa ũkuĩte tũgĩthiĩ tũharũrũkĩte nginya OTC kumbe gũkinya kũrĩa crusade ngĩkora nĩ anjirie nĩ niĩ andũ metereire gũkinya tu kuoya microphone ũyũ mũganga oka live ekĩrĩte tũnya na tũthimbo twake na gĩkobia na nyamũ ici cia ngũkũ gwakinyanĩra ka mathagu maku auma karĩko oka kũhunjia gĩake wambe ũmenye nĩ ona ndinakua okay so rĩu oka ekĩrĩte gakũkũ haha na akanyitĩte ũguo rĩu kamũnyugĩ ka kongo rĩ aroka agekĩte ũguo thĩinĩ wakwa ngĩigua mũndũ ũyũ ti mwega tondũ andũ rĩu nĩ marora nĩ kũmweherera maramweherera agĩũka okĩte na ningĩra mũirĩtu twarĩ nake hau igũrũ tũtikaume haha ũreke tũkuĩre haha twandĩkwo magathĩti-inĩ twakuire twĩ injiri igũrũ andĩko rĩa kerĩ ningĩ kana nĩ ũrenda ngathĩti mũno na ũtuĩka celeb na nĩnje ngathĩti ona ndĩathiaga mũno ta thaa ici mũirĩtu ũcio nĩ aiguagua ngĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ ndugaga wĩ mũhonoku no hunjagia Jesũ reke tuone kana harĩ ũndũ angĩka rĩu andũ nĩ mora matũtiga kĩng'ang'a-inĩ tũrĩ oiki tondũ nĩ moĩ mũndũ ũcio na maguma Nigeria andũ ngĩkua na makiuga ona nĩ ngĩarũgamire rĩu rĩ oka akuhĩrĩria rĩ gakũkũ karĩa tondũ kodi cia power yake rĩ ciarĩ gakũkũ-inĩ gaka gagĩko gagĩkua ndagĩtheka hau gakua rĩ ngĩona acoka mũrakaru agĩũka na twĩrĩ tũgũkũ ena tũingĩ agĩũka natuo rĩu aroka no rĩu andũ nĩ manjia gũcoka anjĩtanĩire atũmire gĩthomo kĩu kĩhare kĩa Rainbow nĩ ũrĩa gĩũkĩtwo oka rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ ndĩ igũrũ unafikiria nimelipwa pesa ngapi kukua na ningĩ mwĩra ona ni igũrũ nĩ rĩndĩhĩte gũthũkangia wĩra waku tondũ injiri ni moto na wathaka nawe no ũgũthira utachomwa tondũ ndekĩire rwĩmbo rũu rwa injiri ni moto pinga rĩu niĩ no kũina ndĩraina ndĩ igũrũ tũkũkũ tũgakua nake pastor ndĩorire wĩ waika hauga nginya mũirĩtu aca
pastor wa kanitha nĩ harĩ mũikamba orire hingira office ona nĩ ndigireria no ruame agatũma athuri akamera ati Abieni Rose achane na huyo mganga sisi ndio tunakanga na wao tunawajua na ningemwira ucio uoga pastor we naguo ndukunyenderia ureke ndiru na laini yako wewe ni pastor I am an evangelist na ndimwite kaende sana so huyu mganga hata angaisha hapa tondu twatua ni twamwitigira niwe ogutawala itura riu na riu ni ndu wa matha gwathia ate hare muico-ini ngũkũcigire nĩ ciakua eni na kwa hau thi na tu ũraciũraga ndĩragĩciũraga ndĩ we igũrũ asa we mũganga toko nĩ script asa nĩrĩrĩ in every action of the devil nĩ kũrĩ kodi iria mahũthagĩra koguo kodi icio cingĩhũthĩrwo rĩ ciage kũruta wĩra rĩ kiri asset iria uma nao no backfire wow iki backfire ndagika ya muico rugo ndagika ya muico ri mugango cia guire hau ngimera mutware ikanitha-ini nikuo pastor di wira wakwa ni wanja riu ni riaumire office onda muganga ni aguire rauga ati anataka kuokoka thai turaria nawe ni muthuri wa kanitha na karugano kau ni akaragia ni akwetaga muganga uyu ni aragia karugano ithe ndiake kiumire na koude ngio kade mani no sande no ngiokete ni aririe arutire wira akiuga huku kuna shujaa manga ya Yesu ndagika ta ithatu uguo ri to nicio citigarite ri cia guthiku cia kurikia ai ni mwanjira itha kurikia itha no rehirio wina ndeto ingĩ nyingĩ nĩ mwanjira ya mohoro ni thareke ngũrie he hĩndĩ njĩrĩga kuona ũrehanĩte igũrũ mũno na TikTok na andũ acio makoragwo mena mawĩtĩkio macio ma arogi na mũkĩrehana igũrũ mũno makĩria na andũ maigana ona ndonaga ũkĩmacokeria na ũkamera we wa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo thĩinĩ waku mũno nĩ ũthũire mũno andũ acio piũ nĩ mathũire tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa industry ya ũini rĩ nĩ ũiru gũkoragwo koguo mũndũ oire CD yakwa agĩthiĩ kwĩ mũganga nĩ karũgano kanene mũganga ũkoragwo kayore na ndĩtigagĩra ngiuga ũguo arĩ mũbaruia mũganga arĩ mũbaruia mũini nĩ mũgĩkũyũ ona thaa ici nĩ atũraga anyonaga ngĩthiũrũrũka karigũ kayo arĩ mchawi karamba atakuaga akauga ũraguo kana nĩatia asa athire kuga ndikakue no ngũrũke ndũre thiũrũrũkaga na maratathi nĩ karũgano kanene twambe thome mohoro kareke tũratangana by the way Kayole rĩ nĩ kuaga nona ka ona korwo no makwandĩkire hau no makwĩre Kayole nĩkuo kũrĩa ganga arĩa mehithĩte kũu no ciarĩ mũbaruia no ũrĩa akwĩra nĩma akwĩra ni taua nĩguekaga no rĩrĩa atwarĩirwo CD yakwa amwĩrire niambie unataka nimfanyie nini kiuga ninataka akue wazimu aguluke nĩ karũgano interesting sana koguo ndirenda ũkagũtha tukanda kũmenyekana wagũrũkire tondu kidogo ngũrũka na twĩ nawe haha tiri na ithimi twethe ona ndagĩtarĩ na gaka nĩ mũrakuhana na gaka kaũndũ etagwo Rose Deep Praise kabisa andũ wakũinĩire rwĩmbo rũrũ ũkarakare ndarathimwo andũ gateng'eranie na niĩ nĩ kĩgeranio kĩu ũrona hĩtũkĩte arũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ kĩgeranio hĩtũkĩte
karugio kirathine kingi athina maingĩ nyonete hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ rũgendo-inĩ no Jehova nĩ anjĩrire ekũhonokia kwĩ mothe koguo niĩ ndigetigĩre tondũ Ngai arĩ hamwe na niĩ rũmĩrĩire njamba rũrũme na gũtirĩ ũndũ mĩremaga ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ ĩkĩgeranio ĩtũkĩte karũgio kĩrathine kĩngĩ nĩnduĩte itua rĩa kũmbĩrĩria marĩa mothe merĩtwo moke nĩ tondũ matingĩũka moike nĩ kũrĩ ũrĩa mathĩte moke na matitũmĩtwo kũnina matũmĩtwo nĩguo njohĩge na ndahĩtũka kĩgeranio ndwarwo kĩrathi kĩu kĩngĩ ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ ĩkĩgeranio ĩtũkĩte karũgio kĩrathine kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa magerio mokire andũ othe makĩndaihĩrĩria nĩguo matikandeithĩrĩrie mũtino-inĩ ũrĩa niĩ ndaikĩtio mendaga nguĩre mũtino-inĩ no Jehova akĩregana niĩ akĩndũmĩra roho wake igathirĩre mũtino-inĩ ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ ĩkĩgeranio ĩtũkĩte karũgio kĩrathine etagwo Rose Deep Praise. Asante tena sana twambe tuthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge wona arĩkĩrĩria we will be back ũguo ndũkae gũthiĩ na haraihu mũno tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ twerwo tũikare thĩ tweterere tũheo rũgano ti ithuĩ tũrehe tafadhali nĩ thaa kenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho da kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minister wa tene Rafael Tuju nĩ agũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Karen thutha wa ũgima wake wa mwĩrĩ kũhotoma. Tuju egũtanyĩtwo igoti-inĩ rĩa kĩbĩra gũkũ Nairobi thutha wa gũikio ngoro nĩ borithi cia Karen hwaĩ-inĩ wa ira. Kũringana na wokiri ake, Tuju aragomeirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ thutha wa kũgurario nĩ borithi makĩmũikia ngono kĩa hinya. Ihinda-inĩ rĩu nake President William Ruto nĩ orotete atongoria mũng'ethanĩro akiuga nĩo marahĩngĩca Tuju rĩrĩa agomeirwo nĩ moritũ ma mathirĩ. President oigĩte Tuju arabatara arata mangĩmũteithia nĩguo gũthara ũtonga wake ndukae gutahwo. Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju, wameenda kuangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju enda jifiche kwa bedroom yako alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele.
lakini hahitaji wale matapeli wakora wanaenda kumsumbua mtu, mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio? Magana ma mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marokire wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya IEBC kwĩyandĩkithia ta aikia kura mũbango-inĩ wa Niko Kadi nĩ mĩhang'o kana na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo mbeũ njĩthĩ acio nĩ mathingatĩte aruna ao guothe bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia nĩguo magacagũra atongoria marĩ na ikĩro njega mwaka ũkĩte. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Nĩ hĩndĩ ya kambeni ya mbeũ njĩthĩ ya Niko Kadi, mũbango ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ kũhinyĩrĩria ayuthi moye kura guothe bũrũri-inĩ. Nĩ njĩtagwo Peter Ngari. Ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie nĩ mbeũ njĩthĩ na anake ona airĩtu ona andũ a gũkũ gũka nĩ ũndũ wa ithenya rĩa gwetha kura, na arĩa matoete kura moe na arĩa matarĩ gwĩ kambeni nathi online ya kũmoria mũndũ confirm kana kura yake iho. Koguo nĩ kaũndũ kega na andũ nĩ meyumĩrĩtie wega. Njĩtagwo Edith Nyakĩo, ndĩ wa Kĩrĩnyaga no njikaraga Mombatha, na ũmũthĩ tũcemanĩtie gũkũ ofici cia IEBC nĩguo tũkũrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe moke moe kura nĩguo 2027 tũgĩe na ũtongoria mwega. Mbeũ njĩthĩ aya kuma kaunti-inĩ ya Mombatha makĩyumĩria kwa ũingĩ kũrĩa matabanĩtie mĩrũrũngano kuma taũni-inĩ ya Mombatha o nginya wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mwena wa Mombatha. Tondũ tene tugaga I don't do politics na ũkona maũndũ marĩa mũragera mwĩ ta bũrũri matirakũhutia. No thaa ici nĩ marahutia tondũ harĩa ndĩraruta wĩra mũcara ti mũnene tondũ ona mwandĩki wa wĩra nĩ aranjĩra thirikari ti njega, mawatho ti mega. Koguo tũrenda gũkĩa thirikari njega nĩgetha arĩa me wĩra mandĩkĩtwo ona mĩcara yume wega na kũruta wĩra harĩa wĩra-inĩ kwa wĩ mwega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjiru kuma Mombatha. Tumekuja hapa kuchukua kura kwa sababu tunasema tuko kadi, yani risasi ni moja na risasi si bullet yenye mmezoea. Risasi ya wakati hii ni kuchukua kura, na naomba wazazi wetu, hata nyinyi mmeona sisi watoto tunajikaza, si hata nyinyi mjitokeze ama mjachokesha. Mathiĩte na mbere na kuuga kura no cio cingĩrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ aya makĩruta rĩtana kũrĩ aruna ao guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo kũnyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte. Nĩ nguga andũ othe moe kura. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mafuriko Nairobi, andũ arĩa marageire ihinda iritũ nĩ mbeũ njĩthĩ na andũ metaga milenio. Tene twĩ cukuru tugaga atĩrĩrĩ I don't do politics. No rĩu kũringana na maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũragerera irabidi ona ũtendete maũndũ ma siasa wende. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methani itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari ni yambiririe mihango ya kwenderia arimi thumu wa kuhanda wa thogora wa thĩ ihinda rĩrĩ rĩa kĩmera. Ministry ya ũrĩmi yugĩte ngonia milioni 2.3 ni ireketie kwenderia arimi kũhetũkĩra mũbango ũrĩa mĩandĩkithĩtie naguo wa Kiamis kũrĩa thumu ũngĩ wa kuhanda ũrĩ njĩra ũgĩkinyio kwĩ arimi. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte thumu ũcio ũrakuona mũgithi nginya Naivasha kuma gĩcũa-inĩ kũrĩa tani ingĩ 1,300 itanyĩtwo gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Ningĩ ministry nĩ yũrĩtie arĩmi gwĩthema kwenderia thumu wa kuhanda wa thogora wa thĩ ũtakinyanĩire ikĩro magĩtarwo kũmĩgũra kuma makombe-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB. Ngorono ya Wonjoria. Na mĩkawa kuma Naivasha kaunti ya Nakuru nĩ matarĩrie umithio wa wonjoria ũrĩa maronire hĩndĩ ya macindano ma ngari cia mahenya ma Safari Rally mũthia-inĩ wa kiumia. Thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ marĩa marathirire mũthĩ wa ira, wonjoria indo itiganĩte maugĩte nĩ maragunĩkire kuma na makiri ma eroreri a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri arĩa marekinyĩtie Naivasha. Nĩ maugĩte nĩ mahenya marakũria wonjoria wa mĩkawa hamwe na rũhonge rwa ũgendi kũrĩa rĩu morĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa Safari Rally thĩinĩ wa thĩ WRC nĩguo kuongerera ngirimiti ya mahenya macio gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũthira mwaka ũkĩte wa 2026. Naitwa John Mwangi. Biashara inakuwaga sawa sababu huku watu wamekuja kutumia pesa, so lazima wanunue bei. Kama ni Kenya unauza, unajaribu unauza double, at least unapata kaki. Okay, kwa majina naitwa Samuel. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara. Ngorono ya Wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Mũrĩmi wa mbembe, bosho, waru na matunda eno igwete cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe o rũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Thank you. Etagwa Rose na muthenya wa muthitu nake Rose Deep Praise. Na turenda kumenya ngana ndirona andu makijira maciri tucoke. Bas twina ndagika riu 40. Stigikira 40 peke yake. Tuinuke turi othe ginya ithue. Tire mu ginya ni. Ginya ndo amohoro. Ginya ndo amohoro. Tuinuke pio. Watwira na rugano no ndiramenya riu thaisi tondu na mathani marathi tuguthi tucinyihitie. Gitu tucire ngangite githe tiguo. Eni andu makimenya kwina by the way Citizen Duka ire rakurehera indo ginya gwaku nyumba na togo kurehera indo nyumba wira waku no kumatumira list indo iria urenda no ramatumira thiini wa namba iri kwa WhatsApp number list yo 0710 487 487 0710 487 487 ukareherwo indo ginya haria uri gwaku nyumba kana haria mukigwithaniria tondu Citizen Duka tukaga ni the home of discount. Thank you. Bas. Thank you. Rose Ruto heruka niki ndaigwa murauga tugatiriri kwina Citizen Duka atonginya tidio githie supermarket gwikira shopping ano magwikira shopping makurehere indo iria we mwenyewe urabatara no kumatumira indo iria urabatara gwa WhatsApp number ya 0710 487 487 hau ni hega etiega kabisa ana nekuratuika we ati we na muganga nebarakuruhana tiguanaga pakure nituruaga muno haha riu rugano rwaku watuika ni ukuguruka gugituika ni nguguruka akioya CD yakwa na tondu twaikaraga Kayole ya rwimbo rwa ndukaraka ndina rwahiti nake ni muini mweru na ni amisaga muno gukorwo akinyite hau nani murata waku ni murata wakwa kaithu iria gwikaga uru ari thu mutume kana mutumia mwanamuke what do you mean yes wa gospel ama secular secular turorania kina ndirutaga industry-ini yao by the way mundu athukagio no aria marutaga wira hamwe nie ndingiukirira andu a secular tondu mo gospel ona yoro na manyariritwe meturungufe menyumba matarauma ri manyariritwe no aini wenzake akona mundu ni arawaki wega akamenya kabakiri turi haha riu muhiki uyu ri handu okia ngurire CD na nyendagia 100 ri athire Simba Center kwenderio 200 kwendagio 150 kana 200 to ndarenda ni arona ringi no konda mwenderia ni ta ngonoti kuri nondu no ngoma wa muhenagia agithii akigura nginya Simba Center agitwara nginya Kayole na kuria Kianda muganga wari Mumbaruia amutwarira muganga akimwira unataka tufanye huyu dada aje akimwira staki akufe nataka ahangaike ona andu aria aingi wonaga magigwika uru matiendaga okue mendaga gukua no kinyaririka kiu nikio gikeno kiao ukigieka nirio makenaga so amwire ndirenda aguruke athiururukage Kayole akionganagia maratathi kiaragiria na akihakikishirwo muganga ucio ithe ndiakwira ndahitagia tondu andu ni mamwihokete muno na aragia ma kuri aria maramwitikia ri ni ekaga maundu na makahanika twi hamwe no riria atwarirwo CD ino ri umenye riria we CD niwe ne bisa yaku iha na nikio twiraga andu hindi ciothe ono kiposti kanyamu karirie ukera guti mundu ngigwika uru we ni nie ni image yakwa iharia so riria muganga aroririe uguo ri mutumia uyu akindariria njirire maitho augire maitho make hari undu maigua so aigua tari ngaragacu ndarona wega koguo tondu uyu ni customer wake ri akumwira wekelea dhabihu kwa nyungu dhabihu ni mbeca iria ugukite nacio ni ona ndirona andu makiruma na makiuga andu matigatware mbeca kanitha-ini ngamaka tondu kwa muganga ndungithii utari kindu no murenda guthika kanitha-ini moko matheri sene wa masaria na kigongona ni kiaragiriria mundu tondu kigongona giki hindi ria aigirira mbeca nyungu-ini ri ithe ti kigongona athi aigirira harikio akirwo uigirire mbeca hau ucoke uigirire mbica ya muhiki ucio hau no nguhakikicire muthenya wa Friday ni akaguruka bas tuthiginya Friday twi hamwe tuthiginya Friday tuthie mbere gitu ginya Friday wagurukira hari twamenya ni waguruka naki
Friday guguthia atia aigua uyu we aguko Reule kindu twitaga muganga na munabii ni andu eri but they work in a different spirit but they do the same work uikarage ukimenyaga ona muthikiriria na mwiroreri munabii na muganga ni andu eri marutaga the same work but in different spirit. Muganga noe murogi kana muganga na gikuyu tungiuga muganga na tondu munabii ni munabii nabii munabii ri arutaga mwena na arutaga wira na mwena ungi na muganga ri kana acio meitaga kiria ri marutaga na spirit ingi no ni andu monaga eri they can see no njuke ha ndi mukanga na amenye the problem you have na no njuke ha ndi munabii na amenye the problem you have thina ni kwaga ku discern who is talking. Okay. Tondu ndungimenya uikarite idorite ngima na matharu ndunginoti onake tondu nie gitagati-ini giki ni kuma munabii kuma Subukia muthuri mukuru tondu Ngai ni amenyaga ndumira Joy wa Macharia ni karika kanini ni ngugakemea agatiro kangeme gatire ndo ni ngukaira ndio na Ngai ni ciana ciake kamenya ruci ni kichwa ngumu nitampeleka hivi Ngai ni atoe so adeheire guka mukuru wina muthigi akinjira okite thiko ithatu tondu akinyire Wednesday. Akinya Wednesday ri aroka akiuragiriria kwa Rose washa ndio ndetagwo wasanga kwa Rose washanga niko na ore irio masimba akirwo no uikurukire na njira tondu muini ni oikaine aria ikaraga uikuruke fio ni ukumenya gwake so ni arerirwo eneo ni kayore no ndarerirwo specific ni ha no okari okire na Biblia na muthigi ngiharuruka stairs ni akinjira niwe ndirenda wanyita akinjira coka nyumba ngimuria wake njokia nyumba na ndikui kae guka we kore datia muthe tugicoka ri agiikara thi akinjira rehe CD yaku ngimuria muthuri ni ona ndie ndathoma kanitha ici cia gitambaya gwoka atia riu we uranjitia nginya CD akinjira hari CD yaku itwaritwo kwa muganga na ndoka to send to back to the sender wira uria ngoma ararutire karigwo mundu uyu na niguo thuire maundu maya makwirwo uri aruta ku akihumburia Psalms 91 agikia CD yakwa ho kinjira rugama ngirugama akihoya agise nona akiuma ri ndai na 500 nyumba mbere na thutha ngithi kumugurira ndimunengere akinjira atiri ndioyaga mbia gutumitwo njuke nguo hore kabocio ngimira he namba yaku ya thimu ati kabocio nake nona ni muhutu arainuka maguru ndoire by the way ona akinya stairs ithe ndiamuonire ringi agivanish ndiamuonire tondu ndamwire ndukihe namba yaku ya thimu nigetha undu uyu wahanika kana Ngai aringa kiama ngakuhurira thimu akinja ndahuthagira thimu ndekwa ndorimo konda mundu mara ndenda gwithahia na mihianano ya guku akinjira atiri na Friday no igwo rierirwo atia Friday nirio ngaguruka uyu nake wari mubukire nginya dose ya kuruka Friday nirio ngaguruka uyu nake anjira Friday nirio kamenya no uragutwarite bas tuthie riu hau riu ngiigua ndina karwimbo Thursday gako kuhurite mwanjorota mukuonio rukungu ndiakainire ate tondu ni andu ndirahahithia ndainire in spirit undu uyu gucoka hanike rucio mwanjorota he rwimbo he gicigo nyinite ngauga atiriri kae mwena haro inywe mwatwikire muthukagiria ri angi mawira magongona morimu mwaruta kuo handu magatura na thina nyimbo ciao mugatura kwago muini aturage ari na mathina mwanjorota mukuonio rukungu ngirikia gicigo kiumba no thimu ndahurirwo
ngania ni aguru tondu ndaroka riu Friday rocine ni uria karumbo kangire ndaroka Friday rocine o cimbo iyo ndera muhuri ati ndahurira karumbo gaka haraka riu ngikaina riria ndarikirie gicigo kiu rumbo na ndiarurikirie ndathire kurikia baadaye ngihurirwo thimu ni mutumia umwe akinjira ruci wiku ngimwira ndi tauni nduke na fulani ni agurukire riu ni ona ndiraririkana kuri kundu munabii aranjirite Friday ni gukagurukwo na ndire kundu ndiramenya Friday muganga ni augite nie personally I will be go mad. Me myself. You will be go mad. Ngimuria riu nani ndi studio twike ati akinjira oka tondu ni mundu ui nena mwana mugongo kana ni turamenya no nyine hakanitio thio nake oha matambaya matari mega koguo we uka ucio ngiari we riu ni ucio ni ndari nduike ngiingira ngari hindi ngimwira ati ngimahurira ngimira ati angikoni mundu muramenya inywe munyitei mumutware nyumba ndimukore mo gwake makinjira ndaranyitĩka tondu ena muti ni aragutha mundu ngimwira thai arume mamume na thutha kama 10 yeye na mumushike mumufunge mumweke kwa nyumba na kuja riu ndituite apostle getha njurie mukora ngapi riu ndi ngari-inĩ ri umenye ikarite thi rwimbo rwakwa rukihurwo rwahurwo arera atumia riu maihurire gwake ni kurigwo ati mutumia uyu naira arari mwega ri ugurukia rutaku akianjia kuga ati ndio huyo Rose Washanga sasa atakufa ndio huyo ngojeni musikie amekufa andu meterera makiigua o mundu utaga wira guku rwimbo ruu ruinetwo ni mundu gwitwa Rose Washanga bagieterera gikuo apana riu ri nani hindi o riu rwarika ri akiuga atiriri na Rose ni gukokite nokite kuniangamiza so zile spirit zinaniona ni ziranyona ndi ngari-ini ndakinya ri anjirie kwaria na ndimi nona ndi murango-ini haha nyingire gwake ri anjirie kwaria na thiomi ndakinya uguo ngiigua ugite agicithiririkia ngimwira we chunga sana ndiramenya ni guoya uranyenderia na ndikugura nie guoya waku ndikugura ngimwira nimekuja na nimekuja kuangamiza ile roho iko ndani yako andu makirigwo ati Kairos ndakioka na spirit ni riu umuteithie riu ri ndakinya oro uguo ri nduri wakinya no nginyagia wambe o negotiate umenye what is this ngimuria who are you iyo ni oitagwo negotiation akenjira I am shark ni shark shark umenye ni githamaki kire kiameretio ria ni Abraham kan kuo ni roho muthomu Jona kuo ni kiroho kia Mungu na nekere are kucemania nakio kiamwariria githungu ndukamenya uria kirauga ndi ndigeria kona kitu kama hiyo ni kurakora kakwa ndi muri atia uthekia akinjira ni shark ngimuria umetumwa kufanya nini akenjira nimetumwa nikuue nikumalize na nikuangamize ngimwira tinitita nimekagwo guo na tondu o muhogo uyu ari na Biblia